Maheni macio nĩ moru mũno. Kwenagia mwana. Arĩ mũcio gĩkorwo matũma aciari aitũ ma acio. Aciari aitũ namba nene ĩgagĩthiĩ na gũkũ ũngĩ. Nĩ okorwo matiĩrirĩte. If they never. Ta rĩu kũhenia mwana mwana wĩrage mwana atĩrĩ ta rĩu ta hwaĩ-inĩ mũinũke na kana muma gũkaruta thibitarĩ. Mũtumia waku nĩ aheo kana. Mwakera mwamwĩra atĩ Kana mwakagũra nduka. Atĩ mwakagũra nduka. Tondũ nĩ kana ka mĩaka 3. Atĩ tumetoka kwa duka kununua mtoto. Kununua mtoto. Okorwo ndũrĩ werire mehia macio kata. Nokorwo nĩguo werire wa Ngarĩ. Njĩte ndiaciarwo. We na kwa Ngai. Kwa Ngai ũgakuonera mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ithuĩ tweragwo atĩ he mũndũ wetagwo wa mũtheca itu. Weragwo waga kũrĩa, waga kũnina irio iria wĩkĩrĩirwo. Nĩ ũgũkorwo nĩ wa mũtheca itu. Ĩni kana thithia. Na mũndũ wa gĩcũgũma. We, warega kũrĩa we. Ũkũrĩo nĩ thithia na mũndũ wa gĩcũgũma. Ĩtiguo? Na andũ angĩ makoragwo na nyenje nguũ. Aciari. We atumia makoragwo na nyenje nguũ maigĩte handũ. Araikĩria kana hau. Kana karega kũrĩa rĩ. Ũkamĩruta ũgoka nayo. Bas. Bas. Umekataa kukula? Umekataa kukula? Nitakuliwa na hii. Nitaambia dudu ikukule. Bas. Aramia kanua ĩ. Magakarĩa ma. Magakarĩa tondũ kanyitĩire nyenje. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ningĩ Thomas Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Rĩu rĩ, nĩ mathaa maya nĩ mathaa ma mĩinũko. Rĩu kwĩ andũ me wa Kadeba. Warokana. Warokana. Na iria cia kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa. MTRR. Icio ciothe na matara. Mũndũ ainũkĩte. Thutha wa mĩhang'o ya o mũthenya na ciana ciĩ mũciĩ by the way. Na nĩwamenya rĩngĩ na rĩngĩ twana rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ kana gaku rĩngĩ nĩ ka mĩaka 4, mĩaka 5, kana mĩaka 3. Rĩngĩ ũkiuma nyũmba nĩ gakwĩraga ũkarehere kĩndũ. Nĩ tiguo? Akwĩra ĩ ũgĩũka rĩ, ndehera kĩna. Na ũgakera okorwo nĩ kairĩtu gakera kamam. Sawa, nitakuletea. Ama dadi, Nitakuletea. Nitakuletea. Nĩ tiguo ndũĩ ciana cianyu ikĩaragĩrio gĩthweri? Rĩu rĩ, rĩu wĩ wa Kadeba-inĩ nĩ hĩndĩ ũratũigua tondũ mwĩkĩrĩirwo kameme na nĩ hĩndĩ waririkana. Ndũkwĩrĩire kana gaku. Nĩgagũkũrĩte ũkĩinũka ũgatwarĩre tamu. Tamu. Bite. Ũgatwarĩre onokorwo nĩ ma crisps. Ũgatwarĩre. Kana ũgatwarĩre gakeki kana thwiti. Kana gakwĩte unirete chipo. Kana kĩndũ kĩngĩ. No rĩu rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ wĩ wa Kadeba. Kana iria ciĩtagwo Joy Kenya. Na Nio Kenya. Wĩ hau thĩiniĩ. Kana iria cia gũthiĩ cia gũtuĩkania kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa. Cia gũtuĩkania cia gũtuĩkania Juja Farm ciĩtagwo atĩa? Ndiũĩ ciĩtagwo atĩa icio. Nĩ hĩndĩ. Na nĩ hĩndĩ ũraririkana. What do you do? Thaa ici nĩ harĩa ũgũcukĩra. Wacuka, angĩkorwo hena handũ ũgũcuka hena gataũni, nĩho nĩho kwambĩrĩria gũthiĩ tũtuka-inĩ. Ũkĩũragĩrĩria. Muko na bites. Nĩgetha ũkainũkĩrie. Na no ũkĩriganĩrwo biũ tondũ no ũkorwo na mũtigĩkĩrĩirwo koguo tũtirakũririkania. Wakinya mũrango-inĩ rĩ, Nĩrĩo ũkũririkana. What do you do? Nĩ gũkera tondũ nĩ gagũkaga kũhanyũkĩire. Gagĩkwĩraga dadi, umeniletea ile kitu nilikwambia. Ũgĩkere, nimepata kwa duka kumefungwa. Nitakuletea. Unaona kesho? Kesho nikienda? Nĩguo. Nitakuletea. Bas. Kana gagakena. Nakuo kwa Ngai. Kana nĩ gakena. Ĩ kwa Jesu. Kauga atĩ nĩ kau nĩ kũriganĩrwo ndiganĩirwo. Ngai hau hau akaiga ake mũraika waku. Ũkaiga mũraika waku akaiga hau. Nginya Mũraika waku. mwana. Mũraika waku Nĩ wake. akaiga, haiya. Akoya guoko igũrũ. Ageka ũũ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ agũkanjĩra mũthenya ũcio. Wĩkĩrwo X. Because we wĩ mũndũ ũhenanagia na nĩ wakinya gwaku wahenia nginya mwana. Handũ hokere wega atĩrĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo na nĩ hĩndĩ ndeka atĩa? Ndaririkana. Ndaririkana. Nĩ wona gĩtiribũ gĩkĩ? Gĩkĩ ciana ikoragwo ihingĩte. Maheni marĩa makoragwo meho na aciari, nĩ maheni matarĩ moneka. Tondũ ta rĩu mwana rĩngĩ nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, arenda, nĩ arenda kũrĩa nyama. Kana nĩ arenda kũrĩa kĩndũ kĩngĩ. No we rĩ, ũkamenya ona ndũngĩ afford nyama ĩrĩkũ? Ĩyo. Nyama ĩyo. Wanyita? Na tondũ nĩ wamenya ti kwa afford, ndũrahota kwa afford rĩ, what do you do? Ndũkwĩra mwana ndũngĩ afford. Kĩrĩa ũgwĩka ũgweterera ũrĩcoka. Wambagia kũmwĩra unasikia hii mambo ya cancer mami? Unaisikia? Nyama ndio inaleta hiyo kitu. Sitaki ugonjeke mami. Si ndio? We, atĩrĩrĩ mahinda maya nĩ mahinda ma maheni. Ĩ, ma kũhenia ciana, tondũ nacio rĩngĩ demand ciao ciacio ikoragwo ciĩ igũrũ. Na rĩngĩ ona ũhoro ũcio rĩu wa gũkĩriganĩra na ũhoro ũcio rĩngĩ wa kwaga. Ũgatukania rĩu wagi, ũgatukania ũhoro wa kũriganĩrwo, na ũhoro ũcio rĩngĩ wa ũhoti kwaga. Rĩu watukania maũndũ macio rĩ, no nginya ũgaikia tũmaheni here and there. Na hĩndĩ ĩyo ũrahenia ciana ciaku na kũ igũrũ rĩ, igũrũ nĩ rĩramenya, tondũ igũrũ narĩo rĩkũhete ciana icio nĩgetha ũciĩrage ma na ũcirere na njĩra ya kĩhoto. No nĩ ũgũkora twĩna aciari marahenia ciana mũno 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 makĩria, ta rĩu ciana ihingĩte kata. Ĩĩ, maheni maheni mahiũ takĩ ona rĩrĩa ainũkĩte na nguo. Nĩainũkĩre kana na nguo, nĩ kana kega, kana ka mĩaka 7, kana ka mĩaka 10, na gakainũkĩra na gakuo kega. Rĩngĩ nĩ gakuo oya na hau mũtumba-inĩ akua na 50. Nwanyita? Kana ũgakamũria, sasa hii mam, hii ni ya pesa ngapi? Ah, usiulize wewe. Ah, unauliza. Ah, hii ni pesa mingi, lakini si unajua mama yako anataka kazi ndio upate vitu kama hizi. Sivyo? Eh? Hii. Ĩno nĩ ya 2000, na ũrĩa ũrĩkũragio ũkamwĩra nĩ ya 2000. Hĩndĩ ĩyo nĩ kamutumba. Rĩu gegũthiĩ gakĩnyorokio wega nĩgetha mwana agĩkĩra. Ah, ekĩrage. Agĩkĩra, agagĩkĩra. Na rĩu gũkĩhenia ciana hĩndĩ ĩrĩa irakĩrĩa, twana tũtũ tũnini. Maheni macio nĩ moru mũno kwenagia mwana. Arĩ mũcio gĩkorwo matũma aciari aitũ ma acio. Aciari aitũ namba nene ĩgagĩthiĩ na gũkũ ũngĩ nĩ okorwo matiĩrirĩte, if they never, ta rĩu kũhenia mwana, mwana wĩrage mwana atĩrĩ, ta rĩu ta hwaĩ-inĩ mũinũke na kana muma gũkaruta thibitarĩ. Mũtumia waku nĩ aheo kana. Mwakera mwamwĩra atĩ Kana mwakagũra nduka. Atĩ mwakagũra nduka. Tondũ nĩ kana ka mĩaka 3. Atĩ tumetoka kwa duka kununua mtoto. Kununua mtoto. Okorwo ndũrĩ werire mehia macio kata, nokorwo nĩguo werire werire wa ngarĩ njĩnde ndiaciarwo. We na kwa Ngai, kwa Ngai ũgakuonera mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ithuĩ tweragwo atĩ he mũndũ wetagwo wa mũtheca itu. Weragwo waga kũrĩa, waga kũnina irio iria wĩkĩrĩirwo. Nĩ ũgũkorwo nĩ wa mũtheca itu. Ĩni kana thithia. Na mũndũ wa gĩcũgũma. We warega kũrĩa we. Ũkũrĩo nĩ thithia na mũndũ wa gĩcũgũma. Ĩtiguo? Yes. Na andũ angĩ makoragwo na nyenje nguũ. Aciari. We atumia makoragwo na nyenje nguũ maigĩte handũ. Aya, aikĩria kana hau. Kana karega kũrĩa rĩ, ũkamĩruta ũgoka nayo. Bas. Bas, umekataa kukula? Umekataa kukula? Nitakuliwa na hii. Nitaambia dudu ikukule. Bas. Aramia kanua ĩ. Magakarĩa ma. Magakarĩa tondũ kanyitĩire nyenje. Rĩu we warega kwĩrira mehia macio, ũrege kũhera mehia macio, Ũrathiĩ gwa Caitani. Wathiĩ gwa Caitani. Maheni marĩa ũhenetie ciana, tondũ nĩ icokaga kũmenya later in life you are just a liar. Ona ithuĩ twamecokire kũmenya atĩ gũtiarĩ nginya wa mũtheca itu. Ĩni. Na tweragwo nginya ikinya rĩake atĩ ũthiĩ ũkonio hau nja aya kinya. Wainũka ndithemba ũririkanie mamu wanyu kana baba wanyu. Ũkamũririkania, ũkamũria, ĩ mami, ta njĩra atĩrĩrĩ, Tondũ kũigũ. Tondũ waigua wanjĩrire atĩ wagũra my brother thibitarĩ rĩ, nĩ weririre mehia macio? Nĩ weririre? Akorwo ndwerirĩte, ngwenda wĩrire oro rĩu. Okorwo ndwerirĩte. Tondũ ndacokire kũmenya ũma. Na niĩ nĩ nguoheire. Rĩu we nawe. We ũtigĩtwo na igũrũ rĩu. Rĩu. Nĩ igũrũ. Mũrandirũ narĩo. Tondũ nĩ ndamenyire gũtirĩ mwana ũgũragwo supermarket. Njũrũrĩte supermarket ciothe Nairobi. Ngĩethaga twana. Gũtirĩ handũ. Na mũico mũico ndĩrerirwo thiĩ Pumwani. Kũu nĩkuo ndĩrerirwo ciana ciĩkaga atĩa? Cionekaga. Cionekaga. Na nikajua rĩu mathĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Mahĩtia macio. Did you repent? Ĩĩ, mwana wakwa. Nĩ kũrĩra warĩraga ũkĩũragia kũrĩa tuma. Na tondũ twakũreheire nginya mĩthiguiti. Ũcoke ũmũikarie thĩ. Ũmũikarie thĩ o rĩngĩ. Ũmũrie atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ndarega kũrĩa wa njĩra etagwo thithia na mũndũ wa gĩcũgũma Athire na kũ? mũtheca itu rĩ, akoragwo arĩ twana, nĩ twana twakũ rĩu thikũ ici ekaga atĩ atũmaga tũrĩe ndoka gũkũririkania. Nginya kaini. Nginya kaini. Nĩ ũkorwo nĩ kaini. Ndoka gũkũririkania tondũ rĩrĩ, ningĩenda maitũ ũthiĩ kwa Ngai. Ngĩmenyaga. Ũigue atĩ ningĩ werwo ũthiĩ gwa Caitani nĩ ũndũ wa tũmehia tũu, na ũgacoka ũnyone niĩ mwena ũrĩa wa kwa Ngai ngĩkwĩra guoko ũguo. We nawe ũharũrũkĩtio kũrĩa kwa mũcukani. Ĩ ti wega yakĩrire akĩrire tene, akĩrĩ tene. Una unajirira. Yes, alafu mambo inakuwa sawa. Tondũ mahenio na marĩa mekuo thaa ici Thaa ici ciana ciĩ mĩciĩ. Ai, nĩ maheni matarĩ moneka. Rĩu ciana iretia nginya mĩithikiri. Ũhũi. Kana nyamũ ici ciĩtagwo PlayStation. Eni. Mwana aroka agetia PlayStation, we ona ndũĩ nĩ ndũ ĩyo. Ĩĩ, no nĩ ũraigua mwana waku nĩ agwĩtirie nĩenda PlayStation anga 5 anga 2. Nawe ũgakagwa mbere. Unajua hiyo, unaona hiyo PlayStation ni sawa, nitanunua, lakini hiyo nilikwambia ukikuja namba one. Eh, number number one. One. Mwana akĩrutanĩria. Oka number one. Oka number one. Ukamwĩra nyamũ icio nĩ irathirire nduka, takununulia ile mpya inakuja ya kisasa. Hiyo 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 ulikuwa umeona ni mzee. Na sasa hiyo Hiyo ingine ni mzuri sana kwanza, hiyo inaita mpaka mtu majina yake. Rĩu nĩ tũgũkiumĩra tũgũkiumĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ tũgatwarithia ũhoro ũcio na mbere. Yes. We go and lie to them until they grow up. Nao makũra makamenya ũrĩa mahenirio.